Nona handu hothe hagi andu aingi he kwendwo muthigari armed. Ndonire ona kanitha nĩ kwendwo thigari ina mĩcinga. Kanitha. Ona nginya magongona ta ma mathiko, magongona ta ma ũhiki, ona ngurario. Handu hothe hakĩra andũ 200 nĩ he kwendwo borithi armed. Mũndũ ena mũcinga. Ĩni. Kwanja rĩu menye rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ ngurario rĩ, mwathiĩ rĩ kana mwathiĩ nginya rũracio rĩ. Na menya nĩ mũrĩtigĩra family yo kanyamu. One. Kae kugirwo riu gatitigagwo riu kenda thimũ. Mwacira kuria mwaiguithania rĩ na henda mũgathi mbere ti mũthenya ũcio. Bia mũgatwara mbere mũthenya ũngĩ mũgoka tarĩ mũgakũngũĩra, yani formality tu andũ marĩ. Ona ndona arĩ kaũndũ kega. Henda mũgathi mbere mũkarĩkia biacara ĩyo. Kana mũgatwara iceki. One tondũ rĩrĩ. Mwathi mũgacira ta Thursday, igongona rĩgakorwo rĩrĩa Saturday. Wako nĩ mũrĩkĩtie. Ti gũtũiga hau nyũmba. Mutinde nyũmba njoroge andu manogaga ugitio mburi ni uregire nacio na ringi ukibagaini ku theinie na mbeca ni uheirwo ni andu ngurubu ni hothire WhatsApp ni uhotheirwo mbeca 100 ucoke urenda gutwara 50 ututindie nja ni tuhotire tutiere nginya mume nyũmba ngigwa ni gukunya no gukunyanagwo ni kwamba kuingiragwo nyũmba mugagitigwo nja na inyue na murire aria moima mwagire kuria uria nake ri tubeca turia arahothirwo group na WhatsApp ri ni agaire tumwe ati matinde cira muhiki no mani Ũthoni ugairwo bio twarire family iria ukaheo mbeca ma 300 ugatora 50 tu tungi karega na tu karega bio na wahetwo cio Ũthoni ndohetwo tugure njohi ke mathina mamaracoka kuma thutha Bese icio ndwahothairwo ni andu no kaĩ Ũthoni ti very serious wagire guthio wathire kuringana undu ire itu wa Gĩkũyũ ri Ũthoni wagire gutwarwo ni muhiriga wanyu na aciari aku aya angi ni agugutwara kumagaria na kiria waneo ni andu ne giothe tiga kugaya kiria wahothithia uko group-ini waheo ni group cianyu arata twara bicio ciothe na ungigatigia icio bia no igakunyarira tuthie page 8 yes